wagira kire icio ri kinya certificate na certificate na ndo cio theri tugere ngono kugira thwa miaka 3 ukajia ugakoraga ati kwi mbeca utarihite no kaigwa ni magurire bathi wongerere anga kwi mafuku ateire anga gwiki na ni maheni matheri ukaigwa wero 20,000 akirigwa guthiaga magathukuma na njira yo mitugo miru muno yekagwo ni andu mucukuru ruha marero wagiria kire ya mwana uta uko thina ini muru muno ni mundu reke ngwire kaundu kama utaru ri no na thukuru cinene kana thukuru mwana agitwaro high school ri muceni akoragwo so excited ndu wa mwana wake kuona thukuru kugo na maundu mamweru ri karu etio slasher ri etio hockey stick ri ona ndoragia uthio ogurite inyiri we yuria cithiaga ko tondu ikoro form 1 ukiingira o mwana othe wa form 1 ingira na slasher na neingiraga na hockey stick cithiaga ko niwe we yuria kindu kiuri ngenda mundu ari yuria arafu coke ugatwiria atiriri kindu kingingenda thukuru cirorwo muno na thirikari hae tuteithiririe ni uhoro wa tucungucungu turia muciari etagio twa mwana akingira form 1 makiria boarding school ukaigwa uniform no nginya ogure hana wathirirwo ogure hana indo icio watara indo irio rendwo ogure ni nyingi nginya gukira school fees yo yenyewe na mane maundu thirikari ikwende turorere atiriri niki kiratuma aciari makirirwo ningi murigo ngi murito gukira uria kwagiriire tondu thukuru werwo ogure uniform haria yagirie kugurwa ndiga ati ni uru no ugakora ina goro gukira koro wathi kugura kana wathi gwicariria ona koro wathi mutuci gikomba arafu ni kureritwo thukuru cia boarding ni iguthira tiga ni hanini niona no nyitane na undu ucio na ndikwenda kuoneka ngihura mwana thomagira kwao akiumaga muciĩ no gwiciana itari aciari gwiciana itari icio no cithiage homes tondu riri Kamau especially CBC ata gutuma ithire CBC ni gutia korwo atiriri mwana thome akiinukaga ya ndego kenina competitive edge ya thukuru ici tondu thukuru ici ona cio rigwa tataru na gwa thukuru 14 ni private mwana athome akiinukaga muciĩ haya hahe na ciana igire page 8 tacita ciana igire ire tu aria nyina omwe page 8 bice orona ri acha oi uyu ni mwana na nyina tiko driga ana fratano twins tibisha driga atiriri rugano ciana igire fratano twins riu ri uyu cherono ri na mwari wa nyina negucia ni muru wa nyina uyu aya arona ha bica ini ri ni mwana na nyina riu kari tugaka ri ndigatire na fratano twins ni kuga kamwe tore tuire twitiguo kana no anyita ugiciara mahathari kamwe gakoge kahina kauga gakoge kairetu ri ni fratano maranyitire max ciganaine aya they are fratano twins na max ile maragire ni 414 imagine ginya ni marani kareja go methukuru ri maikare kirathi kimwe maragire max imwe ni maratha Mountain View they were also encouraged to sit in the same classroom imagine yani ido anyita ti identical twins ni fratano ku fratano ni kahina kairetu no ni mahatha na maranyita same max that is very interesting rugama page 10 airetu ni mekwitoka muno languages yes subject cia ruga githungu na githweri ri megutuonia uhoro icio ni mekumenya muno na ithio turahituka sciences science matiguaga iretu yo ni itu science ni itu na oruga githungu na githweri aya maguthaga ndiona ona jo ani gukwe gutorekia ruga icio muno riu na ithio turi andu a sciences niguo sciences na sitago STEM sciences na mathabu na technology icio ni cia rume no githungu na githweri taru njorogo ngiro andike insha andika insha ya inoro rucini ungikarirwo no ngira makena ni haraka no kereke ngwire dad ukwandika insha ni ngai no ahete mundu kiheo ni insha ni maheni matheri tugera kwandika atiri andika insha kuhusu likizo akihana ni murathire gwa coco wanyu na muratura mugunda mukirima aya riu haria rugongo ri turakirwo counties iria cirari na more female candidates than male kuria airetu marari aige aria marekire kegeranio gukira imwana no na icioro kuri airetu aige muno haya Tharakanithi airetu na aige gukira anake interesting Mombasa Meru no na Nairobi ino airetu na aige gukira imwana Nairobi
na kurari na andu marakiritie miaka aria mena miaka 19 guthi na iguru mareka KCPE turukana ni ratongoretie tondu rari na arutwo 2755 makiritie miaka 19 aria marekire kigeranio gia KCPE. Haya kegucokia hari hairetu ingi Vihiga, Kakamega, Kisumu, Siaya, Uasin Gishu, Bungoma na Busia. Icio nicio kaunti iria cina arutwo aige a airetu. Kuko igo itanagwa tatu ukiwa ni arume makiri aige. Imwana yes. Other age candidates tondu mari kuo. Yani mwana ucio akorwo ni miaka 12 gucoka na thi. Na ne ka 80. Ukarigwo kaigeria standard 1 kana 4 years 12 and below. Baringo, Bomet, Kericho, West Pokot na Nyamira. Aisha. Mwana agikorwo tena miaka 12 eke 80. Agigira kaigeria wanu kana miaka 4. Gwitwana tuge Kamau atigathia haria PP1 gakahitũkio gathitoro PP2 gagatoro grade 1. Rĩngĩ tarukana kau ũkoraga rĩrĩ kena mĩaka ĩrĩ gatwarirwo play gwa gũthaka na twana nĩ ka mĩaka ĩrĩ akĩrĩ tũrĩa tuitũ akĩrĩka nĩ tũgĩ kwaja twarĩ reke ngwĩre Kamau ũrakonio ũndũ kana ndokonio maũndũ maingĩ tondũ wakonio ũmwe ndagĩka igĩrĩ nĩ kamenyire rĩu na kamboeka kana nĩ kanogire nĩ kararigwo na kakuria nĩ kĩmũndũ kwaja tũgiaga arimũ karoka koe kuhuthira poti na kena miaka 2 u kararigwo rakonia poti kina kamenyire tene muno riu kugo tona tu nitukorwo twituge na ihenya na nitupusha gono ngiri ari mwana mathomithagia although kurio milestones iria mwana anomori kana mwana kauni turia special case gwetuge na twigucagia na gwetuge riu turia tukoragwo twi kirathi-ini kimwe riu gakora ati mwana urarikia kirathi kia 8 ararikia na miaka 13 kana 14 negua tane tuthi page 14 wigue hena cukuru eka cukuru ino yagirire ate hari ciana 105 ri ciana 40 iragiria maximum mana guthie na iguru cukuru etagwo St Mary's Rwaraka ni hahogo ni hitukagwo muno St Mary's Rwaraka ciana 105 ciana 40 iragiria 400 and above Thukuru ikite guko kwiraga ri no igwa githungurio reto githunguri township igwa ikite otogu ni uhoro munene thukuru ni ire athoma aciana ni irathoma na riu ega uria wikuo ri ritari gutie kigeranio kiraiyo none tera gwikiritwo mawatho igwa gutire kuiyirwo no twathigathetie no ngire ni kuigwa ciana 350 ni iranyitirwo ikiia Minister Magoha ni araiga atiriri twire President Uhuru Kenyatta page 15 ya twire President Uhuru Kenyatta ni ekite wega ni undu wa uria sector ya githomo igite na sanity negua igite na atikigeranio kiria kireko kina wigiririki tena reke ngwire Kamau especially kuri andu mekire igerio hindi kigerio kiayagwo muno no kona mundu aranyita no agitarirwo wega uria agirire ni ka D kadi ata yeiro ni gatheci ni kadi kega no anyita no rukuringana na Professor Magoha hindi no ya President Uhuru Kenyatta githomo ni kiarorwo na njira yagirire na gwatigirira ati kigeranio kiria kireko mundu kiria anyita ni max iri mwagirire which is a very good thing tondu kigeranio no uru akigeranio Kamau tungimenyera kuiya kigeranio andu no macoka tuika maabitha a borithi no macoka gutuika andikia mohoro no macoka gutuika marigitari no macoka gutuika ateti riu gikimenyerera wakimenyerire kuyirwo ri na kuya ni maundu mane maka manifest iria ciana cigakinya miaka ya gukorwo mari andu agima good miario miaga muno yo ciugo njaga ciugo thaka ngwiciria tukinyie ngathikio tuona ina maundu maingi no reke turore tutikaruge undu tondu riri atiriri ta ugiruga ma page 23 page 23 ne thutha kana mbere page 23 no rikane andu aria gwatikire manyitirwo na ati ni muiretu ni ahahamwo kimwiri ni andu aduthi andu acio ni mararekereirio andu 16 aria maranyititwo no Zakaria Obadia ucio ni guikaraga ucio kane ni akondirangwo nake riu ni onirwo akinyakate ni onirwo aya ngiri ni kuragire evidence haiya hau kiandari one kumbe ni uru gwikira CCTV camera urorereiria kwa neighbor yaku ni urakinjo yake ugikinjo yake thamba haiya
ndoka aya ndiroyo guo Ĩni. ndungikira unyonereria gwakwa nyamu kamera ici CCTV yagirie kurora gwaku gwaku tu no tigo wakwa Ĩni. aya na gate ni ya gwaku bara ya muingi ti kwa mundu riu he mundu rathitangire neighbor yake no ndo akira CCTV ikamurika gwake aya ini urakeni spy you are spying on me you are infringing on my privacy aya ko jathiti akauga maikaranagia muthuri uyu wetagwo Orangire nyumba yake iriganitie na ya mundu gwitwo Miss Maeda riu Maeda niwe wikirite kiria kamera na citiekĩrirwo tene ciekĩrirwo mweri 10 nĩ rĩ wetatũ mweri 10 wetatũ nĩ ta ciumia ithatũ thiru riu ri muthuri uyu no urarehe thina nĩ ũndũ wa kamera kuonererio gwake no igua riu Orangi arauga atiriri ithu twita andu akwa na andu akwa tutiraikara na thayo turona kamera tumurikitwo ni kamera cia neighbor because the invasion of privacy by the respondent is continuous and without legal legitimate basis tondu kamera ti ndeke mwe yoya ni gutinderorete ti ndeke yoya riu ona taru ngigwa kaundu wende kuma nja we yohete gatauro no iroya na ni gwaku na ni we gwaku ni we gwaku ti rutangiikara my family does not feel safe ni kuonererio kamera akimenya atiriri mundu uyu na information itu igie maundu maitu private uria tuikaraga kiria turaria ni amacerire inerwa horie wanika nja tukue twaku ni tuoirwo na kamera na ndu uyu uri aratua kana ringi ona no aciikire Facebook live yake na amwe kwanja makoragwo na thimu yake no ihakwa ama makona na thimu ona no ihakwa no irekererio kuri andu angi koguo mundu arekereria mundu uro kiria cia kwirore gwaku na ikoro cio ndu ateiroya mundu akingira gwaku no ti na kuunja ikuhura mundu bica utamwirite ni wega kana ti wega mahitia manene muno mahitia mundu no aguthitange privacy ri na andu nimekwenda mamenye what is privacy itaru mundu tuthia mathiko kana uhikire bica ikahurwo ri hau ate ta aria he andu metagwo paparazzi moka makahura bica cianyu na magaciikira na kiria na itagwatia na sellotape handu haria geti na kwira ogure na arakwenderia tari unginya ogure tari umuriria kuhure bica kihoto na watho yagirire kuga okay akwira atiriri kama urenda gukuhura bica are you comfortable one no kuhura atakwirite ungirega kuri handari kundu angigutwara ndari watho angirugamia maragiria mundu uru wakangethe ndukio eno tugikuhurire ukiingira waga na arakura ni igana he kindu ngoda turore kingi horo wa president Uhuru Kenyatta gatagati ka ngathiti turikie page 5 ya financial standard muthamaki arauga atia Njoroge ni uria ahuthirite mbeca kumarira atukire president icio nicio mbeca iria anengeretwo miaka 10 23 trillion kahinda-ini ka miaka 10 where did the money come from trillion 10 na ithuĩ nĩ tũmũnengerete na igoti 16 16 ni tukombete 6.9 na ncoka tukaheo ni our partners andũ arĩa tũngiuga tutirithanagia gutuhe ni matuhete bilioni igana rĩa 16 niguo tuhuthirite mbeca icio kuriha mathirĩ na kuriha mishara na kĩrĩ tuhuthirite ciringi trilioni 14 ciatigara kenda haya maendeleo ri ma national government makahuthira ciringi trilioni 5 na bilioni 500 mbeca iria tuheaga atumia arĩa akũrũ ri nicio na andũ arĩa akũrũ acha cash transfers niki atire cash ni county county transfers iria tuneanite kuri county iria tuneta magavana tumanete 3.2 trillion yo ni budget ya mwaka mugima ithiete kuri thirikari cia county kumariria hari miaka 10 ri bururi utahuthirite ona 10 unengerete mwaka mugima tukana magavana haya maundu maria manene Uhuru ekite ri ni akite reri ino etagwo SGR no ri waku ni mugithi uyu muno ukuago ni first kana ni economy ni kuothe umuthe ndaigua ndikaire ri ni kuria gwakiria ni 3 ringire wata gukora uma na igiri uko na igiri ri imwe ni gugutwara na imwe gucokie ri ukathi kuria gathi kuria kire andu mathia kuo ndahameneire kurora na mukakuhaniriri muno na mundu na kire mu Kenya haya no ndi muno akona covid haya rerio ri jego guo ri twahuthira ciringi bilioni 588 horo heanitwo no ni gathiti ino ya etagwo Dominic Omondi na gathiti Port Alamu yahuthirite bilioni 45,800 million he barabara thaka muno ikuria Mombasa itagwo Dongo Kundu bypass ire ihuthirite 41 billion ni ndimionete bara haya kido kiaga Kipevu oil terminal
Eyo nedo. Ni kwa maguta. Ni tamino kuria meri icukagira na maguta kindu ta kiu. Kou toigereire 40 billion. Nairobi Express Highway ino ihaha iyo na ndogotinda ukiuria kana ni umionaga ihutherite 88 billion. Haya Western Bypass nire yariri ya Wangige. Wangige guthie nginya Gikuyu. Ku kwacenjia ukohana ruraya. Magitaru guthie uguo nginya haria Ndenderu yuke inyitane na Rwaka. Kuhana Switzerland. Iretwo Western Bypass ihutherite 17.3 billion. He barabara turaka etagwo James Gishuru guthie Rironi. Iyo na irenda 16 billion. Ti irenda tuhuthirite. Major project tuhuthirite. Iria tuigereire already. Aya, Outering. No tokio barabara Outering na ni thaka iyo ni ru andu marahuthira magithie airport andu mundu aimitana na guko andu aria maikara na mieneno ya Kiambu na Thika Road ri iria nguhiri handu ha bypass ri bypass na yekirwo ra mini ngeo ni kurirwo guthio bypass na bypass no iroka ndua arafu nuona ungihuthira Outering mundu amenya kinya Kariobangi utamenyerete na kuu wikoraga ni uthire down home tone kumira ne kuinua na he handu heho ndiramenya uria hetagwo ugeraga ri iguru umoja kana buruburu no we buruburu face ndikana ne face kana iyo ne face ya tene kana ya ri ndie niri kwa na guku mwana uyu gwaturaga kundu twaguraga ite ite na itada mwana ucio ni buruburu mwana ucio handu heho uguo ugeraga iguru nginya ukaigwa mura ucio niwe ukaigwa wega aya iyo twahuthira billion 10 iyo ya Outering aya farafara yake no sagana guthie Marwari ihuthirite ira kana kuhuthira 14 billion iria tuigereire koguo ri mbeca cirathire ku no kai mishara ni ria bia nyingi ini thirikari is one of the largest employers individual largest employer akiro nginya ori he nginya ndora mahataga no nginya ori he nginya ma PS no ori he nginya ma CS no nginya ori he na president yakirihagwo neguo no kai ni nyingi we current expenditure trillion 14 na maendeleo ni trillion 5 riu tugugikatia unima wira ucio tumarihaga ni ngoria commensurate na kiria mararehe tondu nigetha ngurihe 5,000 ri ithu kigiro kindehere 320 wakijiria thirikari is not a profit making organization niguo ti kiria ti biashara no ni utungata uria maratuhe nigetha na rera ria maratuhe nigetha tukihote gukithukuma na kurehe kiria utongo uyu hindiria Kibaki aingiriria rehire kindu getagwo performance contracts tukarora ni kiureka wira uria tukuhete rio nago tuga kurehe mbeca ri he bata waku gukorwo ho kana ukorwo nduri ho na wira no guthi na mbere Kibaki ni arehire uhoro ucio na nikio gutumite thirikari gwithia tha hindi ya miaka ya nahau kafereri twari ha mishara the gutindu gia thia gwa kafara gutindu gia thia gwa kafara gutindu gia tigaraga ona kikombe ikombe ria tigagwo uguo wari ha mishara ri na tigagwo ithere kai mishara ona ya makiri mishara ni ria bia nyingi muno no mane maundu maria thirikari iria iguka cikwenda ciambe ciecirie muno na makiria kuria gwa county tondu taru kwanja kindu kingi ungethi kuria gwa county ni gutirigite kwandikanwo tondu andu mandikirwo andu aringi andike ri ni marorete kuritaya haya ugakora rumo how do you bridge that gap tondu andu ethi aingi matirandikwo okay njira toni ithio turaingira njira ukwenda ni mugakora wira murito muno wakuhota kugia na an effective workforce effective ni kuga atiriri ni ratwarana na nginya maundu maria mekuo tondu ndirona bata wa kuhata tha ithano ria rio aria arire ugiroka ku tha kenda tha ria tumaga ri uhate hau hathereri wichonjo no tinde urumite muri ringio hau hangi utherie hwaini no gutinda muthenya ukihata ku kihurwagiria ndu rukunguri na kuhata ni kwega by the way ugokira rucini ukahata yani thirikari igakora ikira maundu maria magirie gwikwa ango ni gwa kafarari barabara igakwo tuku njigua maburi maria mangi ndukoraga farati ni mwambire gwikirwo ati diversion ati barabara ni irakwo okay maundu mangi me bata na hi thirikari yagirie kurora ni hora kuri handu mushara wega kama mundu agithi kwandikwo wira gwa thirikari wega gukira turariha no marare trillion 14 kama ndu ngire hamu thigari ngiri 30 ucoke thia kanyite mundu yite billion ona mundu ucio agikwira urihagwo ati unalipango pesa ngapi ungumanio ninago na riri kwandika mundu qualified na kumuriha wega nigetha ona nie kuigua hinya kuiya mundu wega ni kumuriha mafuri maria mangiri mbeca iria taru kaingi gukwa ndo ingi gutikaga na niguo horo uria wi mari borithi aingĩ arĩa matariega mamahagwo na nginya ciringi 50
aria matariega ti othe haya tajira atiri muthigari urarihwo mushara wega ri kumunengera cingifite akwira kuri ha mundu wega ni kumuriha atia kuringana na githomo giake na wira uria araruta na ugi uria naguo mbeca ni ciganaga ndwiru he mushara ungi uga ni ndaigania riu ni ndi sawa ona mutikanyongere ona njitikira ndigicokia kiuria kiu giaku thank you for that question ukoroku ri ona unginengerwo thi yothe ndungigania no kuhuta gwa kawaida ati ni kuhuta wahuta ri ona unginengerwo irio thani imwe ni ukuhuna koguo ri mushara mwega ungirihwo mushara mwega na nduri mukoroku na nduri mundu wa tamaa ni ukuiganira. I think ni wega you be paid according to your skill, your experience na the job that you do period. In fact turachiria kurenga mishara ti kuongerera. Okay. Yeah. Haya. Ona kemurengere mathaa ma kuruta wira 8 hours. Acha aikora ndihaga tene 8 hours yukahe ngiri imwe muthenya ucio ri then unjire nwanengera mushara ri ngiri ri urihe manana ri ona mathaa moke matandatu nigetha ngurihe ngiri ri imwe ri tambe uthukumire ngiri 10 tukirikania thirikari is not a profit making organization niguo ndukembe urute wira uigana ngiri 10 nigetha ngurihe ngiri imwe taru tuge ndutaga wira huduma abe uni improve security thini wa itora reke ndige kuigua ciana iranyitwo andu marathecwo na tuhiu andu marahurwo ngeta nigetha ukeonjere nguongerera mushara wi muborithi ri tambe improve security ya kuria uri muthigari uyu ri ngari yake ya fet ya maguta ri ngari yake nitige kwirwo ati andu ara maroka aria taru ngo ni mwiri mundu kwanywa kuya ri ati ni nyumurekera ngari ya borithi maguta ire mwiri tondu ndiri ni gukorwo atiriri maundu mothe ri ni maige wega ati mundu cio nginyi ndu ciake cia kuruta wira ri na gloves taru na cio indo ntuma tajira niki gituma muthigari akue mundu mukuo na ngari ri coke kue andu aria manyitetwo kwagire ukona ngari na paramedics na thigari sina ginya equipment ire ciagiriire riu we no arehe uturo wa America guku gaithi kaya ne bari mo ne maisha ma ruraya riu guku ni Africa. Anyway, tugicokeria tukurora ngathiti ya Division ya tirafiriri Max magana mana ni ciacoka tutigo ikara uguo atekere ati paramedics guku ni Africa. Anyway aya